kuma gitito nginya gatito ndaragwa nginya maragwa na hari hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithwe hwaini wa muthi tabarira-ini ya Kiririmbi njitagwo Waweru wa Nyambura kiambiriria ngwaci nyingi ketwambiririe na gukunguira atumia othe aria me ciana cia gwiciarira na cia kurera ni ngatho ni tondu wa uria mukoretwo mugituyukia makinya maria mututacukithitie muturire-ini na njira ya mwanya. Happy Mother's Day. No muthenya wa muthi twi guku gutwarithia na mbere ndereti iria maugire yari njega ya kiumia kihituku kurehaga atongoria a gikiro fulani nigetha tugatukania inegene no horeru noguo muthenya wa muthi niguo tureka turatuka riu ni horeru twarehe twina SG hindi ciothe waigua SG gitaru-ini gia gatagati gwiciria maritwa meri nimo mokaga meciria-ini ma muikari wa gitaru gia gatagati. SG Senator wa Kwamurwo Veronica Maina, karibu sana. Thengi muno. Njikaraga ngikuririkanagia ati niwe utureheire na agaturamatira ciama ciothe cia gitaru gia gatagati kuma mwaka-ini wa 2013 na twina SG Jeremiah Kioni, karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Karibu. Nashukuru. Kiambiriria ngwaci nyingi ndiu kana ngwambiriria na guthathaura utongoria muthi ndimuhe kanya ga kuga Happy Mother's Day. Reke twambiririe na hau mheshimiwa Veronica Maina. Njuge kwanza thengiũ muno nĩ ũndũ wa kũniwish Happy Mother's Day. To need among the mothers. Na njoe kamweke gaka ta Veronica Maina. Mutumia wina ciana ithatu, who is a mother, na mutumia ukoretwo ari hakuhi na atumia aria maretwo manyina guku Kenya, na ngoretwo ndi munene wa kiama kia Kenya Women Senators. Njoe kamweke gaka kwira mothers ni tumwendete muno na Happy Mother's Day. Murutaga wira wa bata muno, yani ni ndiciragia thairia tukiraga kiroko ta mothers na amwe kuria icagi-ini ni mokiraga ta thaa 10 nigetha mutumia ucio akame acoke iria riu ritwarwo ndiri akirikia uguo ahanyuke muno aruge cai akirikia akorwo haririirie ciana cithie cukuru, yani gugikinya thaa 3 wa weruma ucio mutumia ahuranite na wira na akahurana na maundu maria meko mucio cio. Mugikinya kuguo nawe ungikinya ku umite Inoro ugukoraga cai kahite na kagwaci na gatuma. Tuge ni murutaga wira wa bata na thino ndingiikarika ino Kenya itangiikarika mute kuruta wira ucio murutaga. So Happy Mother's Day na nitumwendete na muthereme na ngeithie mothers manjirie ndimageithia kuria Gitugu nyuma ACK Church majira wathi Inoro to nitwonire wikiririmbi utugeithie ni ndamugeithia atumia othe Mothers Union akuria Gitugu akuria Full Gospel ya Wanjira ni gutumite mundu kuu na ona kuria withaga na Wabwe ACK Church acio na Faith Evangelistic Ministry. Happy Mother's Day, tunawapenda. Good. Mheshimiwa Kioni. Ngwenda kunyitanira na aria angi o ndumwe na Senator ha kuga ati Happy Mother's Day. Ni ndina gikenegenaga muno tondu gatati ka gukorwo nderetwo ni bana maitu he maundu maitu muno maingi muno ndirikanaga hano muthi ni tondu wa kwirwo ni maitu na tikuga baba ndanjirite maitu ari ho twinake we are going to celebrate her birthday in another 2 weeks miaka igana rimwe ngioguo tukiaria horo wa Mother's Day ndiroria nani ndinukari niguo turikiririe ndeto cia Mother's Day, but it is good to recognize na wega kuga ati atumia ni marutite rabata bururi-ini uyu manaruta na ni muthenya mwega wa kuga asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kina mama, and we wish them well. We want to ensure that gender based violence iria bakoragwo magi subject to kurio maita maigi ni atuika reduce in the country na maundu maria maigi ni nyuma igongona ria Mother's Day nirona nginya ndina koguo ni datida tugikungwira maundu ma atumia na gundu na guku o tukinaga ndumo iria cinagwo cia kuga thank you Ngai. Yes, good. Asante sana. Tonje nawe mheshimiwa Veronica Maina, kaundu menyerete kurugamirira nominations cia kiama. He nominations turari nacio mwena wa Karau, kiama kianyu kia UDA, kiama kia DCP. Wa mbere, what do you make of uria moimirira marathire na mbere na uria ciama icio ciere ciratabanirie nominations cia Karau? Ngwiciria ciama icio ni irageririe kurora maundu ma nominations hakuhi muno. Iyo horo wa guthura
no gukua ticket ya o kiama kina kiama kia UDA gigika nomination Friday na kiama kia DCP gigika nomination Jumamothi. Nominations icio cirari njega tondu tutinona haro na ngui. Nomination iria njega Waweru ni nomination iria mundu wothe uria ureita member wa kiama ahotaga kumira atarekwo intimidation ni gutinda ukimakio no kihagurwo no kiragwo ugikagirwo mikana ugathie station haria uikagiria kura ugakora official kiama kiu magakunengere iratathi ugathura mundu uria we ukwenda. Kiama kia UDA kirari na candidate 10, kiama kia DCP kirari na candidate 9. Na ni marathire maraike andu ni marathire maraikia kura o muthenya o kiama muthenya uria kirari naguo maraikia kura na riu twina aria manyitite certificate cia ciama icio cieri. Kindu kiria ndironire kina ngurani muno na candidate aria marari raini io ni ta mutongoria mutumia ni ndironire atumia ni maratigitwo ikinya na thutha kuria Olkalau tondu ndirona candidate umwe list-ini ya aria marathie kuhurana na ciama icio ndironire mutumia umwe hau na ndiu kana kuri na mutumia ungi hindira firire kuona no tondu ni ndwikaga very conscious kurora kana atumia ni maigua freedom ya kwiyumiria meheane ta atongoria tondu ni wonete utongoria wa atumia guku bururi-ini ni utuhete atongoria amwe ega muno aria maratabania maundu ma bururi mena thayu na mena uongozi wina gitio kugwa atumia no tumorie merutage na kiria turoraga ni ati kana nomination ni werari na waragania kana mundu athie kuikia kura ri ni ara neagwo kura igiri kana ara neagwo kura imwe na kura ciake ni aretikagirio agent arore wira ucio nigetha hwaini gigitarwo ndugatarirwo kura itarikuo macio ni maundu maria turoraga magiciria kuhakikisha ati gutire candidate ukunegena kana ukuganie kura ciakwa ni irairwo kana magitara ciratarirwo cirakira namba ya andu aria maingirire station iyo na kiama giaku kwanja uria urari namba igiriri araugire ni giake ni kirairwo riu angigwa ni kirairwo o kiama ni kiri kindu gitagwo dispute resolution mechanism ni agirire andike petition ithie kiama-ini uhoro cio thuthurio na mathanduku macio nakorwo ni gutarwo ningi ni mataragwo ringi nigetha gukamenyeka kana hi ni aiyetwo kana ni haria a Kenya ni rimwe macindwo ri maugaga thaa ciothe ni ndeka atia ni ndaiwo. Mheshimiwa Kioni, what do you make of uria nominations iratwarithirio na mbere ni UDA na DCP? Gwiciria wega ni ati wenyewe nio mangitwira tondu nio makiri nende twe ithuĩ na ithuĩ no kwirorera na guthikiriria no kwaria kuma handu iguru uguo rorete maundu ni ati nominations cia kiama ikoragwo iri undu utari muhuthu tondu kiuria kiria ungiamba kuria andu ni acio marathuraga acio ni acio maranominataga acio murenda matuike atongoria tondu ngiciria andu aria magire gukorwo makiuga no ngikorwo ari candidate witu ta Jubilee ni mundu wothe wa mumemba wa Jubilee tondu agikorwo ndui na mutaratara wa kuga andu aria maikia kura ni andu a kiama giaku then kiundu kiria gwikaga hau no gia kuhinga andu maitho ndikiui tondu ndinarumira ndeto cia UDA na DCP no ni njui ni kurari na ndeto na marakirutira wira ucio uria ungi wi kuona rwende atwikanirie ku muthenya ucio na no ngurite mutumia wakwa aria tamutiga tukima Mother's Day tukimwa celebrate adema kiuria kia mbere ngurio no kia karau na ndeto na nomination niguo njiri actually ugikia mbere na niwe ndurenda kwaria ndeto cia karau na noguo gwathie koguo ni kuga ati hari wira uria ungi munene muritu na riu haha ni horo ta bururi tondu ni wega gukorwo tukimenya ta bururi horo wa besha wiho iguru muno tondu ndatwikanirie kugu uguo ndiramwaga maandamano maria turari kuria ma referendum Dumia uria uroragirwo kuria na Ikuru mutungatirwa PCA na no wega kuga pole kuri family na kanitha wothe o ndumwe na kanini kega na kwenya thuku they have lost their parents mutumia ngo na kuitwe tagwo Rose othe pole na wengine wengi no gwenda kuga ngitwikaniria kugu ni ndironie maundu uira watu maundu tudika we ni uwi mikubio
nä kiugo mä kubio ndä ngä te ndäronaga ngä tuikanä kuu guo tumaini kuu rä hingä te o ngari gä cicio no andå makäona ngari nä kuona we kana makäona ta marenda gå kwä ra nawe å kuä te kä no tå bikubio kubu magä thiä na gå kå tondå hau he tå beca kubu naä na tå beca å kaigua mwena å nä ngiri ya matano ha nä ngiri thano å yå nä wa merä na tondå maå ndå macio meho tå tingä mehitha tuge matireke karä kä rä a kä rä koragwo kä rä kä ritå harä kä ama nä kå menya nä kå hota kå rä kia å ndå å cio na njä ra ä gå gä kenia andå thä inä wa kä ama no ndå na njä ra ätagå coke hinyä rä rie må ndå må nini especially andå aya tå reta jensi å tarä na hinya wa mbeca no nä må tongoria koguo macio nä maå ndå marä a magå korwo mahinyä rä irie andå na maå ndå ta ithuä tå rä thä inä wa Jubilee mataratwehera kĩongo koguo na tũgĩtuithania arĩa tũratuithania nĩ inyuĩ macio marĩ oho twĩna mũtumia ithuĩ thĩinĩ wa arĩa maracaria mweke wa kũrũgama na kũu no maumĩrĩra mandetwo ngwĩciria no maheanirwo rĩu nĩ andũ arĩa marĩ wabici tondũ ndirĩ thĩinĩ wa wabici kahinda-inĩ gaka na nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩthuthuria ndeto icio inyuĩ nĩ mũrarũgamia candidate twĩna candidates DCP mena candidate PLP marĩ na candidate ona kĩrĩa nĩ matwĩrĩte PNU nĩ matwĩrĩte mena candidate nĩkĩ kĩratũma andũ a mũng'ethanĩro mwage kũiguithanĩria kũruta candidate ũmwe ang'ethanĩre na UDA ndiũĩ harĩa ndeto icio ikinyĩte na nĩ njũĩ hihi no irahĩhio nĩ arĩa marakĩhĩhia no mũrũ kĩndũ kĩrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩ ũrĩa njũĩ rĩrĩa ndĩrarĩ SG nĩ twarĩ na candidate kũndũ gwĩtagwo Mbere muthuri wetagwo Mbaũ utaiguaga na utaragia na nĩ ngwĩciria nĩ twarĩ nake press conference ũngĩgera clips nĩ ciaku nĩ ũkũmuona na rĩrĩa twakinyire handũ mũnene wa kĩama gitũ Mũhuru Mũigai wa Kenyatta akiuga ũrĩa araigua andũ makiuga nĩ atĩ nĩ kwagire gũkorwo na candidate ũmwe wa opposition na nĩtwarĩkĩtie kũ process Mbaũ na nĩ anjĩrire no nginya tweherie Mbaũ kana nĩ kũmũrĩha tũkũmũrĩha nĩguo tũtigatuĩke nĩ ithuĩ tũratũrania mũng'ethanĩro na noguo twekire na nĩtwarĩhire Mbaũ garama ya gũkorwo nĩ harĩrĩirie na tũkĩmũiguithia ndarĩkirie mũndũ mũkenu no nĩtwamuonirie bata wa kũnyitana na ũrũmwe wa opposition gũkĩra kuga atĩ nĩ twarũgamia mũndũ mbere wa kerĩ nĩ atĩ kũrĩa mbere koguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa ithuĩ Jubilee nĩ twehereire gĩtĩ kĩa mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ĩyo nĩyo yarĩ position ya United Opposition wa kerĩ nĩ ũkuona kĩrĩa gĩathire na mbere kũrĩa mbere nĩ atĩ candidate ũrĩa warĩkirie kũrũgama na DP ona ndarĩ wa independent ndarĩ wa DP arĩ wa mbathi ya Kĩbuti ya Reni Kĩbuti Reni Kĩbuti akĩmũrekereria nĩguo athiĩ arũgame na kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩene gĩtĩ quote and quote agĩkorwo makona mbutu icio cia rĩera koguo niĩ ngoretwo ngĩciria makinya macio no mũtwagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyerera ũrũmwe wa United Opposition ĩgĩthiĩ ĩkĩgĩaga na nĩguo rĩa mũthiarĩ Veronica marĩkĩranga mũciĩ tondũ nĩguo tũmabangĩire no kuga ũguo ti kuga atĩ kũrĩ ũndũ mũremu nĩ kuga atĩ maũndũ macio mothe mekĩ ndĩreciria marĩ metha igũrũ na ndĩrehoka atĩ ikinya rĩu rĩagĩkinyirwo na ngerekano ĩyo yonanirio na yonanĩtio kũrĩa kũngĩ no tũgũkorwo nayo nginya gũkorwo Karau. SG Veronica waigua mũng'ethanĩro ũkĩaria na rũthiomi rwa atĩ no ũrehere UDA candidates aigana ona mang'ethanĩre na anyua UDA nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere meciria ndona nginya nĩ aikara ũguo nĩ aikara ũguo tondũ rĩrĩ woria mheshimiwa Kĩoni kĩũria kĩritũ mũno nĩkĩ kĩratũma matirĩ na candidate ũmwe matikinyĩte no kũruga mararuga maũndũ ũngĩnjũria ta SG ndamarora harĩa makinyĩte na ndarora kĩrĩa mahotete kũnengera Kenya nĩgetha magerie kuelewa United Opposition ĩramĩenia atĩa na ĩrathiĩ atĩa matirĩ marakinya handũ ha kũruga framework ĩngĩmahe maũndũ ta macio raithi nĩ kĩũria kĩu kĩraiguĩka gĩ kĩhũthũ no nĩ kĩritũ mũno tondũ Jubilee itarĩ wĩna candidate ndũngĩmũgiria gĩceria ya Kenya kũringana na katiba mena right DCP ĩna candidate PLP onayo yenda na kĩama kĩngĩ gĩothe kĩrĩa kĩ hau ona Wiper moka na candidate no megũkorwo mena right ya gũtwara candidate ũcio kũrĩa Olkalau niĩ ingiuga framework yao tondũ ona presidential candidate thaa ici matihotete kuorota kuga nĩ ng'ania
na matironania mitaratara uria bonaga step by step ya kuga riu tura negotiate document ire ri tuteithagia twakinya handu ta hau riu turibangaga ona giathi ni kiendaga kwarwo ukara ukamenya tukwara na njira ino na SG witu gukorwo tuge Jeremiah Kioni kana party leader gukorwo ari they agreed party leader or the coalition leader na matakinyite hau ri conversation niyo maigira no nginya mari koragwo matinamba kuiguana na ihenya na IBC ikoragwo na time frame ni ukona ndagika iria maheaga mundu kurehe candidate yahingwo ni yahingwo koguo mungiko miario yanyu ndiri irakinya handu ikarugika ikahota kuihurwo ikauga twaumira na candidate ni mageririe muno mbere kuumira na candidate umwe to ni maririe na ihenya miario ndirona ikihiuha muno kuria all Kalau no ni ingiuga ta UDA reke marehe mundu candidate wake turane tuingire thoko tumenye o kivumbi kire tuonanirie kuria mbere no guo tugukorwo hi tugithii mbere ya tukite kwi Mheshimiwa Kioni ni urona ta mena time mena time ya kwa Mheshimiwa Kioni ati na time no riri ndikiuria marefanga tondu onakorwo ni mararia ri ni mari na andu aingi muno makuite haha thutha ni magire gukorwo makira Kenya atiriri riu twaria na twaiguanira tukinyite hana gwakorwo ni ta guku all Kalau tuguthiona ni uri uraiguona mundu mwakiaria riu na SG ne kawega ni kwamba kufafanua kidogo no riu kufafanua kugite mena candidate na DCP na candidate tondu uri ora nomination iria irekirwo ira ni DCP citirari cia joint opposition citirari cia united opposition cirari cia DCP koguo the clear candidate twinake twina wa DCP twina wa UDA twina wa Jubilee na niju no tukuona candidate yake Mheshimiwa Kioni ni he karibato uma nako no ni ona tiribato ni ndirakena ni Veronica na tweteire candidate yacio the twikire ballot yo oya kamweke kanene kwaria citu tondu ithu tukiri na candidate riu ndora ungiona mundu aria ciaku muno menya ni aragwitigira tondu kiuria kiuma giakona ni ageria kundeithia gucokiera no wega no kuga ati wa mbere oguo arauga niguo none ta gutari na mibango no ugithie bara he mundu wanauga atiri ndungithie kuga ni ndathie gukuratha kuguru tondu andu maukiruga iguru waratha maguru irathigere kuru ita agency maruge irathigere kurungu bara ire rathio ti aguthie tukiuga uria twibangite ona ti aguthie tukianagirira tondu ara turathie kurwa nao ri na umetereire kuigua riu to aguthikiriirie aetere ayamenya iciria gwi kindu akuinukia hau ndari kindu akuinukia acha aguthie ro uguo kire tondu uria tubangite ni kuona akona tondu tukiri ndeto ya gucindana politically na speaker wetagwo Marende auga atiriri it is a question of political engineering and you continue doing political engineering nginya hari ukaumirira and when the other person is a better political engineer gugukira ndugakikorwo ugika atia hau hakiri uguo na ona ndiramenya kiria kiramakia Veronica muno tondu ni moika kiria kirakuhahura kiria kiramuhahura muno tondu ni mari kamubango karia mahuthagira na kamubango kao ni tukoe ni gakibeti na tondu ona kibeti no kirahuthikire guku wathikiria uria kurathie ri ni tuyo na ithuo haria turi manyitukiria tondu kabeti nako tikira kitu no yandu maroiga atiriri makiria nyui kiama kia Jubilee ni nyui murahotomia unyitaniri wa mung'ethaniro tariu Rigathi wa Gachagua ni has been explicit ati we ni akanyita mbaru mundu ungi o wothe no tutionete commitment teyo kuma kuri kiama kia Jubilee handu ina maundu-ini mothe ongo ni kuruta presidential candidate Rigathi ugite aga support anyone uria mukaiguithaniria no tutionete commitment teyo kuma kuri ciama icingi cia mung'ethaniro undu umwe wagire kuhera Mheshimiwa Gachagua gitio na umwe na you need to give him the credit that is due nikio giake kiri iguru muno tondu ni ahota gukorwo akiaria o muthenya na ndahumaga na ngakenio niwe tondu ni onekaga ari na clarity ya meciria ya kiria we mwenyewe arenda na haria arathie na njirega kuga uguo andu angi magithie kumwira undu ungi riu ndamugwetera na gikuyu niguo ya maramukinyiria macinyite uguo niguo amatie gutuma ang'urike na ndiendaga ang'urikite tondu ni arutaira mwega muno hari ithi
na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ ũkũmũigua akiuga maita maingĩ ũhoro ũcio nginya akahana tarĩ o DCP rauga ũguo ndakũhe ngerekanĩro haha na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria mwega o nawe ndakwĩra DC mbere ithuĩ twarĩhire candidate ũrĩa warĩ wa Jubilee na no warĩ wa mbere kumĩra tukĩmũcokeria garama nĩguo tuonanie ũrũmwe witũ thĩinĩ wa United Opposition koguo ũgĩcoka kuga Jubilee tũtironania rĩ nĩ ta kuga ona he kaũndũ takoretwo gĩthikĩrĩria wa kerĩ ona ũngĩrũmĩrĩra ciama icio ciothe niĩ ndandĩkire marũa ma kuga Matiang'i no rĩ tũrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa United Opposition o kĩama kĩrĩa kĩrĩ giki kĩrĩ kĩandĩkĩra mũndũ marũa kuga ũcio nĩwe official representative witũ thĩinĩ wa United Opposition koguo harĩ ũhoro wa kuoneka kuga na gwĩka rĩ tũrĩ mbere ya arĩa angĩ na no tũkorwo tũtaranĩra o mũthenya no ũrũmwe ithuĩ nĩ twĩatĩtwo twanagĩkorwo kuo ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũrĩ na bata mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ nĩguo tũrĩhota kũrĩkia na candidate ũcio ũmwe Veronica arenda tũmwĩre ũmũthĩ nĩguo mambĩrie kũmũrenganga magũrũ na ithuĩ tũkamwĩra ũrĩa kũringana na mũbango witũ o harĩa tũkona ha agĩrĩire na ona ũrĩa tũkamũcaria no ithuĩ tũĩ na no tũracira na tũtingĩreka mamenye tondũ nĩ tũkĩmarĩkia kũmenya ũguo mambagĩria kwĩbanga gũtũkĩra kana kwĩbanga throughout gũka gũtũrũnda koguo maũndũ macio mothe ndaigua makĩmũhahũra tondũ auga ti kũmaka rĩ reke twambe tũikĩrie break ya thaa igĩrĩ tũgĩcokereria rĩ gwĩciria kau ka Ol Kalou rĩ ndigwĩciria hena kaũndũ ona nĩ ngũgũthereria kaũndũ ka Ol Kalou tondũ mbĩri ĩrĩa kuoneka Ol Kalou wawerũ nĩ gũkorwo ĩrĩ nene na bado rĩ tuna kiuria gĩa President Uhuru Kenyatta na ũrĩa twagĩrĩire kũmũtreat makĩria thirikari mũng'ethanĩro na ithenya rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na he kaũndũ kĩonio oiga ndendaga kũhĩtĩria Rigathĩ tondũ nĩ arakaraga kiumia kĩu tũronire ta ararakarire aroiga mũng'ethanĩro wĩna mole na mũndũ ũraruta wĩra na NIS twacoka rĩ nĩ tũkũria kĩoni kana wambere yũrie mũrũ nĩ ndũ na mũrũ nĩ ndũ nĩ wona twacokereria good nĩ twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ Mheshimiwa Veronica nĩ uma kĩharo he kaũndũ kwendaga gũtũthereria ga Kalou na kaũndũ ga Kalou ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ nĩ ndathikĩrĩria ũrĩa SG Kioni auga ĩndũ kĩu no SG tondũ once an SG always an SG no reke hau na no mũto waku no waku gwĩkĩra koma nĩguo arĩa marĩ mũndũ ndakauge atĩ nĩ ndageire gĩtĩ niĩ nĩ ndarĩ emeritus and I am happy that I served as an SG and I have moved on yeah we are in the same WhatsApp group imwe ya emeritus no tutikiagĩte kaũndũ hihi tũkĩũĩ ũhoro wa office ya SG ũngĩrora nominations ici cirekirwo rĩ nomination imwe yekirwo Friday na ĩngĩ yekirwo Saturday wona nomination wamĩka Friday kũndũ ta Kalou umenya andũ aingĩ me wĩra koguo turnout yayo ndĩgũkorwo ĩhana ta Saturday andũ aingĩ nĩ mekumaumĩra tondũ tarĩ mwarimũ ndekĩrathi ndagĩtarĩ hihi nĩ aheirwo rũtha arĩa me mũgũnda hihi matira mena ka flexibility Saturday kũrĩ ũrĩa marĩ Friday koguo Saturday nĩ ikoragwo ĩrĩ njegega ũngĩka nomination na nĩ ũkũgĩa andũ aingĩ kũrĩ Friday koguo ũngĩrora ũrĩa turnout irarĩ ndingĩkũdetermine ũrĩa gũkaumĩra kũrĩa mũthenya wa mũico tondũ ndagĩka nĩ tuge thikũ igĩrĩ mbere ya mũthenya wa gĩthurano nĩ cicenjagia ũndũ ithurano cikagarũrũka last minute na nĩ njiguire mheshimiwa ali ũhoro wa mbeca ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca ũhũthĩri wa mbeca ũhoro wa system-inĩ itũ ya gĩthurano kiu nĩ kĩũria twagĩrĩire twĩcirie mũno ta bũrũri na ndikuga kĩama gĩkĩ kana gĩkĩ tondũ wawerũ ũngĩona mũndũ oke studio akwĩre mbeca irahũthĩka mwena ũmwe agũkorwo agĩke atĩa agĩkũhenia tondũ candidate ũiguaga no kũfundraise areka atĩa ara fundraise no mbeca aretha tondũ nĩ arĩbatara logistic Kenyans ũrĩa mahana thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma atuĩke agent waku utamwirite hwaini ukumuriha 500 kana 1000
tondu mundu wothe arenda kang'otore na ndungimu blame tondu mundu ucio ratuma hau ringi ndena wira koguo muthenya ucio na kawira ri ona kibarua ri ni ukubatara umuhe ga stipend ka muthenya ucio nikio iguaga ona tari kwi haro itari ya risuvo ya ODM ya agent kana ni marihirwo 2022 yes tondu iyo koragwo iri biru nene hindi ria mundu areka githurano koguo ingiuga atiriri Olkalau ri kiria tungiuria ni number 1 twagia candidate eri kana candidate 10 andu ma purpose kuiga thayo tutikanone macindano ta maria tuonire mathiko-ini ma muheshimiwa uria wetirwo David Kiaraho tondu ni tuonire ngucanio itari thaka ona hanini andu Akalau mamenye undu wa mbere maige thayo undu wa keri kureri muhuko wao neri muhuko wao ni kuga onio maritua mutongoria wa Akalau egukorwo ari uriku undu wa gatatu ni ndimaririkanie muthenya uria ithurano icio cigekwo gugakorwo gutigarite exactly mwaka ucio umwe nigetha tukinye 2027 koguo magika mathabu mao na tondu Kalau niri agikuyu aingi muno ri magika mathabu mao wike mathabu mega mena umithio megugucokereria kuria wagirire ingiuga atiriri kiama gitu kia UDA ri ungirehe kura kuu ri umenye kuu ni weka mathabu mega ma maendeleo maria megugutongoria mwaka umwe nigetha tukinye 27 riu murehe mutongoria uria mukwenda 27 no kahinda gaka mwihe nafasi munegererio maendeleo ni thirikari matari na githimi good mheshimiwa Kioni yeah niguo unjurie kiuria ri ngwete maundu matatu hau agweta wa SG kira kiratumanyende gutheria ni tondu riri ni ndeherire wabici na wabici ya muingi ti aku gwakinya kahinda ga kwehera mundu ni wekate eheraga na ni wega tunyitanire hau ta andu a Jubilee mamenye kuri andu makoretwo makienda wathire atia ni ndathire na ngehera wabici ya SG na ni ndakenie ni kahinda kaya ndatungatire SG riu ndi deputy party leader na ni nguruta wira turi hau yes na mamenye ni na kwehe marwa ni ndandikire makuma wabici niguo mundu ndakahia guthinia kiama giciria ni akwinyitithania nani wa keri ni horo wa oria wa mundu gwitwo Rigiji nwega ha ngwete ria wona tuking'athanira na Rigiji ni riria ari arutithanagia wira na Betty na Ruto na mari mwena wa thirikari na ithio twari mwena wa sorry Verona kwanza ndio nekirite ginya nguo ndune cia Jubilee mari mwena special compassion for mothers ria ari mwena wa Veronica na Ruto magitung'ethera turi mung'ethaniro na hindi iyo ni wonaga tuking'ethanira kumanagia na hau ari mwena witu turi hamwe na nio ni nginya tukirianira na no wega umenye atiriri ni kuri andu mateithikaga uteti-ini ni gukorwo ng'ania na ng'ania ni mararwa ni kuri andu marateithikaga muno thiini wa ciama cia rimwe nginya DCP na Jubilee magithii makiuga Kioni na Gachagua ni mararwa na atiraoneka hari urumwe na makinya gukinya ndeto itari na maguru kana mutwe tera kuga haha andu makigua ni na Gachagua turi mwena umwe na turaruta wira wa kwerekera thirikari na ni ndauga Gachagua ni aseti nene muno hari opposition tondu nginya hari aria maracirite cia presidency na o mundu ari na hinya wake kuma Matiang'i na Kalonzo na aria angi input ya Rigathi wa Gachagua ni rugamitie na ni uramiona kwa hivyo ni wega tugwete hau wa muthia ni kuria ndeto icio cia Olkalau ni kuga ati yes ni gukorwo kuo no niguo Veronica atige kuigua aiganire muno muthenya wa Mother's Day na ndingenda kumuruta ikeno kiria ina kio mundu gwitwo etagwo wa Kioi etagwo kamanda wa Kioi na tuma nake personal tuma nake muthenya handu hangi araugire atiriri ni tu yure tutagathura no uria tugathura tutiui niguo kau inukie kari kibeti-ini maria mothe ukiario korwo ukimenya andu ni marari ona ndurikirie cia Kalau by election ni very important na niho ndenda kuga na ndeto cia kuga development yes it is going to be there na no andu wa mathikiria wona mikuwa kubieno na ikandu mataramakio no urauta mbeca na nutararuta to ni kuria no gutua ni matuire uria matua ma uria mahana na no nyende gukwira maumirira ma Olkalau matikorwo na impact teria twana corona yo matuku maria mari haria mbere-ini na wa muthia ni atiriri na no nyende thirikari iria ingiriuka ciike uguo uri kurikia kuhota thirikari
na nwe uri State House ni waratwarithia bururi ndeto cia by elections ndungituika wa guciikagirira nginya bururi ukarugama tondu guti kindu gigucenjia uri State House tigana na andu mekwera makwenda mathi na mbere. It does not affect your performance. They game improve kana ethukie no ungioneka ugitake too much interest thiini wa by election ni kuga he kaundu ratuhitha ta barabara yaririke karawita rikite kaundu raranire na nurenda ukakwira ni aria gatandatu maundu ta macio na ni makwenda makimenyererwo mbere ya tukite kruwe muhece kioni uroiga mwiru mwe na Rigathi but andu mararigwo ni unyitaniri uriku uyu uria uratuma andu amwe maimwe wiyathi wa kwiyaria ate wiga wa umukania meciria maku ukerekerio miario teria irerekeirio tutire turamenya kana niwe uretirwo mole no miario ino tigane na meciria ma Rigathi mundu ni kwararukwo mungiuga ucio ni juge ni wonje witu ithuothe ntu wa mundu umwe na ihoya ria ndigikorwo ngihoya kuri nie mwenyewe na aria angi ni ati gukorwo na maoni tofauti mundu ndagokirire uri ungi tondu na urumwe wa opposition urinyitana wega ni tondu wa mundu o mundu arehe umenyo wake woni wake tucoke tucedie kiria kiagiriru hau gatagati-ini makiria turi thiini wa opposition kuirana tutikairane na tutikaire kiria kingirehwo ni uri ungi guti kindu kiritu ta gukorwo thiini wa opposition tondu opposition ni ikoragwo andu mena meciria very tofauti no murarwa na mundu umwe amwerekeire inyuothe ku meciria maya mothe ni makurikwayo mundu ina andu mena ngoro nene muno niguo uria mundu auga tondu kuga kaundu uri ungi agokirirwa kerwo cio mundu ndehia ni huko ugerwo ni huko kana kerwo ni mbea kana kerwo ni ngara kana gaituika ni njagathi maundu macio mothe matingiteithia tukiharia turenda guthie ningi hari na undu munene muno wa gukiraniriria tariu tukidi ni rugano rune opposition ire tukimiambiriria tugithiire muru 3 niguo andu manyi tugithiire muru 3 ithwe turia kirima twathire na matha na atongoria aria angi na kiria twagaga ni andu matiari na kunyitana mauge ni turahinyiririo na ni honde tuciambiririe riu twina ino marauga iretwo one term kuria andu othe mari nginya aria mari muru na aria mari kuria guothe twigakinya kuga one term ni wira munene muno wari murute na aria mokite gututeithiriria makiria o ithuothe tunyitane riu ni ukuona matha ni arathiruka na purple wave ni ugutuona tugithiruka na red wave kuri na green wave ya bwana Gachagua waves ici ciothe ri no nginya andu maricoka maikare haria maranirie maheanite iteo gutari mundu ukunyihia uri ungi reke nyambe njokie kiuria kimwe uhoro wa Kamande Kioi ati ni tuyu ria tutiuria tugathura no ni tuyu ria tutagathura na waweru hau niho thina wothe wa United Opposition urambiriria tondu already ni matuika honest ni mauga kuma ngoro-ini ciao ona tutiuria tugathura none ni confusion tondu makwira tutiri na strategy clear ya mutongoria witu ni uriku tondu tutiuria tugeka atia tugathura na tondu mena arumiriri mara mafuata na maramenda munori kai matangigituika fair mambiririe kwira andu aria maramarumirira atiriri niki kiratuma tutiuria tugathura na Rigathi wa Gachagua hau Kalonzo hau Matiang'i hau Eugene hau Martha Karua hau ona Kioni ona ni ndio ona we ngikirwo ballot ti ndingikirwo ona ni ndio wikirwo ballot ona ni ndio no wikirwo gutiru tangikirwo tanjira atiriri ukore andu ni leaders 10 atongoria 10 kinya Martha Karua hau no maranyita makera no ndikuga ni omerite Kamande wa Kioi no ni marakenio ni tuni ndo igwa ni anjokerera tutiuria tugeka atia tugathura ithwe mwena witu turauga atiriri ithwe ni tuyu ria tugathura etagwo President William Samoei Ruto no aya marauga ithwe tutiuria tugathura mugukorwo mutoi kahinda kaigana atia na ndiroria kiuria kiu riu as a former secretary general mugukorwo mutoi for a long time niki tondu tutigitie kahinda kaigana atia nigetha tukinye 2027 kungikona njira njega mungiuga atiriri ithwe ni tuona mundu ria tukwenda
tukwenda Kalonzo kana tukwenda Rigiji na deputy tukwenda Matiang'i muneane pia mwaneana pia ri mukuhota guteithia ona andu riu ha ndireka area civic education ya SG's office identify your candidate uga candidate waku ni uguo tuthiete all karauri githurano gitingikika tutamenyete candidate wa UDA ni uriku candidate wa discipline uriku candidate wa Jubilee koguo ni challenge yakwa ri challenge imwe ndaheire kiama kia DCP riria moyaga mathiaga makorota mundu makauga we wendwo tondu ni uroneka Rigiji ni aragukenerera ni yo gatuika MP wa Westlands ngimera mutingiorotaga candidate uguo candidate mukumatwara party primaries tondu sheria itikiritie party primaries umuthi challenge yakwa ya keri kuri United Opposition ni riri mutige rwimbo ru rwatutiwe no tugathura no ni tu no tutagathura no makoretwo makiuga atiriri SG atiri henya tondu wa riri Mwai wa Kibakiri Mwai wa Kibakiri 202 coalition ndĩruga atiriri argument yao ni 202 Mwai wa Kibakiri aheirwo tigiti tutigitie mĩeri 3 tutonye githurano iyo ni hindi ya Mwai wa Kibakiri Uhuru Kenyatta 2013 ri ngwatanĩro yako na Ruto ri yokire mwaka wa githurano tukwĩrĩirie githurano ngwire thaici nigetha unyite point ira ndiranyita nigetha umenye urikiru uhoro ucio na ndirenda uthome constitution ni waigua ni leadership ya andu aigana Mathakarua Matiang'i o mundu na andu ake Rigathi kwina Jubilee na kwina ona Maraga ari o handu hau uguo o mundu ni tugie na arumiriri yake uyu na 100,000 uyu na 10,000 no Rigathi mamilioni ona kono mamilioni tutie turatest ni tuguteste tutigutest ni tugutest na tugatest 2027 tondu no ukorwo na mamilioni iduonaga ona former premier ona Raila Odinga ni akoragwo na arumiriri aingi muno no test iyo ri igoka haria ballot no ri ngurani yao na ODM ni riri ODM ni amenyaga no maratwara ki iratathi-ini koguo utigitie kahinda gaka gatigarite ri time no iratik na matiyo ria magathura rwimbo ru mabe macenjie Kamande amainire ka rwimbo keru na reke njokie ndirikitie na ndukiarie muno karia gothe akiaria uhoro wa kiugo one time kegwire another problem in United Opposition ndirakwira campaign iria yothe makoretwo magika Kenya yugaga one time wahingura ri page 2 ri ungimoria page 2 no makwirire Gasongo must go wahingura page 3 yani maundu maria maugaga ri gutiri hindi maindikaga manifesto makauga atiriri tutirakenio ni barabara o muraka tuguciaka uu tutirakenio ni urigitani tukuwika uu manifesto yao ri mauga harambe one time kara kamwe ri ni kega hihi kurio no karaguteithia atia uhoro wa maendeleo karaguteithia atia uhoro wa thibitari karaguteithia atia uhoro wa githomo yani tukorwo na politics cina riri ideology rauga atiriri mureka uu na undu muna wa barabara tutirenda uguo mureka uu na mbeca tutirenda uguo manifesto itu irathomo riu thina wayo ri scorecard ira mangitwira turoranie itu na yao ri imagine ndiriho koguo nikio rona UDA no iratongoria mheshimiwa Kiama Senator ni agenagia tondu na ni arangenirie muthenya ungira ikarire gite na aragitira kairitu karariguika kahatiririo and you did very well. You made us proud as a country. Thank you. Yeah, I was really happy. Kwanza rĩa ndacokire kuigua niwe turoka guikarania nake ndaigua ndi mukenu muno ahetwo giteo kinene. Asante. Tofauti na maundu maria manakorwo kuma 1963. Since 1963 gutiri gwakinya handu tigaria twarwaga na muthungu wa Akenya othe kuma nduriri ciothe makiria ma 47 riu 47 tribes kunyitanira undu umwe na uria manyitanire ri ni kuga atiriri ni manogetio ni aria mari thirikari-ini matongoretio ni William Samoei Ruto na nikio kuigwa rwimbo rwa one time kwa chief that chorus ni achievement nene muno ya opposition itari yake karingi ona 202 ni gukuhiriria twakuhiriria hau koguo ona mundu gwitwo Senator Ferwa Kiaria ri ni warauga wega tutigwithanirie nia atatu me haria
no a Kenya ni marauga atiriri oni maiguithaniirie makauga atiriri turenda inyuĩ mwe hau mutuhe mundu umwe. Iyo ni decision yengi nene muno imikitwo ni Kenyans, na nikio iare mari thiini wa United Opposition ni hao corona thina muno wa mundu kwahuka. A very major decision itahotete kwa achieve ona hindi ya Kibaki 2002 umenye achiveirwo haha Uhuru Park. Koguo niho ndigenda Senator anyite atiriri bururi ni uthiete muno haraihu na haria mari tondu o mari kundu kuriku muno mai-ini wana tubiro gathie deep-end ino ni ikiritie deep-end kundu mutindu utaraiguika tondu ni andu ni marikitie na ni kaundu ona ndigenda tumenyere muno gatiga haie gukira kaume bara wathikiriria angerere na andu ni nene muno na nikio ndirauga atiriri tari wathie kuria Karauri UDA rikuo na nie ndirakena ni tondu andu gukorwo kuo na kiria kiagirire gukorwo gikirithio ni ithuothe ona angeo twinayo ya gukorwo tutirekirwo maundu ri tutigetikire twike bara. Koguo ithui tukiaria ona aria angi makiaria twarie miario ya gucaria utongoria ungi no gutikaume bara. Koguo ri haha kuga ndeto ici cia gwetwo ciothe ati tutina alternative maundu ri tungembiriria haha ri ona tutingero ruchini tukahingura rikiratha ndeto-ini icio wambirie ndeto cia cha uthie barabara uthie ki ndeto icio ciothe maundu macio mothe ni mwaciarite gathanduku kau getagwo one term tondu wakahingura ni ukuona maundu maria matagire gwikwo na ungikienda maria magire gwikwo twina munani turamagweta na guku kungi uri ukiwi na bata haha ni atiriri na haha ni ndenda tunyitanire ithuothe hatiri na bata ona kuruma uri uri mwena uri ungi ni ndirahoya uguo ni tutige guikia miario miritu tari mundu uria muthuri uyu ndimwona muthenya ni ndona utuko na nuoneke nyona ari muyu muno muthenya ngeciri utuko ndingimuona ndamurora muthenya ri ona ari wa mwena wa thirikari ri ciugo cia kurumana icio acha na no ngwire tofauti waigua akiuria ithuĩ kai tutara kona ta turi handu ithuĩ thiini na wĩra ndĩraruta rĩu Jubilee ri ni wa kurura bururi-ini ngiaragia na ciana ndicite ciana tondu ni ciana ciithe wa miaka 35 na thi andu matakoretwo thiini wa uteti mataruritie rurimi mundu kuga mathina maria mari orkarau atagwita uria ungi kiugo kiu kiuru tondu no wiarie no hote kuga maundu macio maria andu marenda utakuruma uyu kana utagutuma mundu ainuke emurakaru hari undu tutakohera andu aria mari thiini wa UDA riu na tene na niguo uyu uteti uria twekire 2022 wari uteti waihurite poison na wai na ruo muno ati andu kanitha-ini ni makinyire nginya kwaya ni ciatikire time gucoka andu kuhota kuina mekwaya emwe ni tondu wake mwikire wa campaign ucio wari muru muno na wahanire ta andu marokanira na aria angi na tofauti na maundu maria tugukorwo tugika thabari no turathie wa mbere twina Gen Z ciana icio uraigua igitwo Gen Z I have a 20-year-old ura aspire gutuika MCA Charagita kai tugetagwo Grace karia you get impressed na ndungenda mwiri tucio atuike tormented kana athukanio meciria make ni ithu tukoretwo tetini wa irumi wa urathoni tocio turonaga Senate maundu macio ithu kwanza ithu tumite kirima tondu twina gicionoko kinene muno kirauma rugongo-ini riu kuma kuri atongoria twinao gatagati ka maria mangi mothe tukiheria thirikari iri riho ni atongoria githemba kiriku twarehe twehererie gicionoko kiria twinakio. Senator reke tugicokereria ri turenda kwamba guthomerwo matemo ma mohoro no wakariro wanyu twacokereria maundu ni meritu he mundu uroria atiriri niki meri ya UDA no tuge ni numu na turona andu ni kumieherera maramieherera ona Senator ni mwetereire kangi gakeriri ge gukorwo agiathiririo ni miario ino iria irutirwo muthenya wa umuthi ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula. Wewe ndugu yangu Rais Uhuru, vile ulifanya kazi bila kusumbuliwa na mzee Kibaki na mzee Moi, usimsumbue Rais Ruto. Umestaafu wewe kuwa mtu wa kushauri, sio wa kunungunika. Kuwa mtu wa kushauri,
mtu ya kusaidia nchi. Because when a country goes astray, we count on our senior leaders, including you, Uhuru Kenyatta, as a retired president, to call the country to order. The county government of Kiambu, under His Excellency Governor Kimani Wamatangi, notifies all developers with unapproved buildings to regularize their plans as required by law. Submit applications to your sub-county physical planner by 31st May. Approval timelines are 7 days for single dwellings, 3 weeks for commercial buildings. Do not pay individuals. Use official county channels only. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Hore thimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tukuhaririirie kiriribe thaa ithatu. Our parish minister has been killed. You are silent. Your CS is silent. IG is silent. But when you wanted to be president, you were in PCA church every Sunday from January to December. True or false? Yes. Mungetherero kuorota thirikari ni gukirira kuragwo kwa muhunjia wa PCEA. President kunyita ugeni wa president riri kigamano kia Africa na France kirajia rucio. Turi na rivoti ya uria gitama kia obunge wa Olkarao kireiga. Health conditions 2 were discontinued. Disciplinary issues 3 were discontinued. Previous conviction 10 were discontinued, and then 1 opted out due to sickness. Na airetu 18 kuingatwo cukuru-ini wa Makurutu Kigajo ni kuohanda. Na ugenda kwigwatia rwimbo ruru rwa ni haku tasikiza tune thiini wa thimu yaku ri urabatara gwika atia no undu muhuthu hinya *860*411# iyo sikiza igira thimu-ini yaku na ndukariganirwo Inooro TV ni kuo mucii wa aini othe. Good, nitwacokereria na ikereka rĩa muthia SG reke twambĩrĩrie nakĩo nĩ njũĩ nĩ ihinda rĩa sawa sawa na nĩ arĩtie mũno nĩ gũkĩra nĩ anjĩrire happy mothers day nĩkĩo nyuma cooperative ngĩcokie nĩgetha tũingĩre kaũndũ ka Uhuru tondũ kaũndũ kau ka Uhuru rĩ nĩ karehete ũrugarĩ mũno. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ kuri kiuria mheshimiwa Kioni ari uhoro wakio kiuria kia uria siasa yekirwo 2022 ne gitiga andu ta makuru mahurana muno ngoro cia hurana na ciaga guthera ati ona kwaya ni irare mokoina wega kithurano giathira. Ingenda kuga atiriri Kenya no tuguteithania twashira wa mwega ta waki ta wa muru na twakinya level ciama officials ya ciama ciothe magetikaniria akoni ni twauga irumi ni njuru kwe UDA ni njuru kwe DCP ni njuru kwe Jubilee tutikaugage cia UDA nicio cia thuka no cia DCP ni cietikirika kana cia Jubilee ni cietikirika ndiragwa uguo ni undu wake
ingirora language ire rahuthirwo umuthi ni ta mutumia mutongoria ni ndeganite nayo ni niki tukarugama ni tugeta mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ageta andu asaliti ingithura position kiama kiria ngwenda tondu Kioni ona Kioni ari Jubilee tikuga ni musaliti ati tondu ndari kiama giakwa kia UDA ni ndakorwo UDA ni o choosite article 38 ya katiba ndire musaliti ati tondu ndi UDA ati no nginya thie DCP acha to nginya wewe DCP ti ati we musaliti ati tondu nduri UDA koguo ciugo ta icio twacihuthira ri kuu ni gutua ni ta gutua ga criminal of sort ni ta gutua misfit ingiuga atiriri wa mwega ta wa muru na kuga fagia iyo ti language ya democracy tiga kuhuthira fagia eterera mundu uria ballot-ini thie waririe Wanjiku uria wina kura akorwo ni Olkalau thie Olkalau uthie na ruga ina gitio ruga ira respect ati constitution Kenya kwina makiria ya ciama 92 na okiama nikihetwo certificate ni registrar tukahe gitio kiama ni tondu wa kiwa weru nuonete ciama cia gukuria cirutaga wira umuthi ni nyonaga muteti ari kiama kia Jubilee ruciari UDA ari DCP koguo mundu uria ari hari wa mu victimize ari in that string of ciama icio niki no tugicenjirie katiba tukiugia atiri tukwenda ciama cigana igiri nigetha wagikorwo kana mbiri ndugugitwo musaliti ni mundu tutige ruga ya kudenigrade andu kunyararithia andu guthurithia create enmity ati mundu ucio na ngiumira hari muingi ona no ahurwo na mahiga ni undu wa ciugo iria retitwo na aka victimizwo ni ingihoya twi minoro twi mitambo-ini ya inoro tondu ni rathikiririo kundu kunene tuheane gitio to nginya uwine everyday ni wanyita ona ingicindwo githurano kana njindaneri rucio no gugakia uria uracindanire na uria uracindirwo magakorwo mario wa Kenya mukenya ucio wahotwo akaheo gitio uria wahotana akayara mahotwo gitio nigetha tuheane gitio hau hafagia ri he mĩario Kioni ararutire within the week irarĩ ya bata muno tondu raugaga mheshimiwa Kioni aroigaga atiriri kwina hotekeku andu matikarora maundu maria tureciria nimo makarora githurano-ini na roiga he andu a UDA magacoka na kwina andu a mwaho wao mareciria ati kwigiritithania na mwaho uria urahurana na Ruto ri ni gukamahe direct ticket no Kioni aroiga kiutikio Kenyans macenjetie muno matikaheo kuri andu reke ngwire na megwitu matikaheo na kuri makaheo kuri andu me DCP onefuata onati ndafuatite rigiji ndakane ukiugite tondu andu ni maramenya character yake as a leader ndirakinya githimo kiria maretikira mheshimiwa Kioni tuthathaurire reciria riu tondu ndariguire nawe ndona ri interesting presidential candidate witu wa Jubilee ni Fred Okengo Matiang'i. Oh, that's your presidential candidate wa Jubilee uria umagukorwo na aria angi haria niguo matue uria makugerera na to no rageria guikia nguruku hereke ngoyo tiria nyina wa Onyonka ni ahurukite na ni makoretwo magithii macakaya riria marathire kwa Onyonka mucii o guku Nairobi kwira Onyonka pole marathire atongoria othe akuma githii na kuma miena iria ingi Matiang'i aikairete hau ri MC wa igongona riu arare Osoro na marahibaniria makiumiriria umwe wao ona riria Osoro erega guthie kuhurwo kuria kahurwo muno ri ya kahurwo muno ndahurirwo ni umwe wao ahurirwo ni mundu umite nja ya kuu kwao bicheo ndimiroreire hau ri ndirakinya kwiyuria atiri ikaya andu akirima tugakiga aya nwamona ni macokanirira manyitanira kaundu kao na ithui kiundu na gitari na kuria kuri ni kuhugukanira ha turathie senator ha twerekeire kwahitana gwakwa ona gwaku ni ukahitana na twambiririe kuona gitumi ya ukorwo tugiciria ta andu maumite mwena omwe
tondu eko tumite mwena omwe na to nginya tukorwo tukiuga undu umwe no gwakinya guikara maundu maria turenda mekwo gwitu rekei tuikare hamwe tuge undu umwe hari kindu gituraga kinduraga na gutiri undu mugeka tutekete uguo nyamu tugaga one man one vote one shilling yare ya guteithia mundu wari UDA uri uri DCP mothe uri wari Jubilee no ni hagiire undu wa kuhurithanio tukihana tari andu agi na tukihuthirwo kuthura kiria kiarehagwo rugongo rwitu haha ndi no njuge kaundu kature andu no nie ni nguga atiriri ono uyu witagwo Kidiki wa Tharaka nie ndunginjira gitumi kia ndimukirire na ti kumwenda ati ni ngamuteithia thurwo gwake no ndiramukirira na njira iriku no ni nguregana na maundu maria mareko matari mega mundu utukagirira na mururu muno witagwo Ichung'wa na Ichung'wa ni mururu na ndi mwira ona akihora no ni ngenaga ni wathie Gikuyu na ni ngwenda ngwete ha na uri kwenda kuigira mbeca igire ha aya andu a Gikuyu ni magathura Ichung'wa ona ururucio wake aruraga kundu guothe to ni mururu ugathi ukeyuria atiri niki giki andu aya Gikuyu marambiriria kuona hari Ichung'wa ithuĩ tutarona na ndirauga uguo wakuga ndimuru auge ndimuru tondu andu mahe uhoro wa mari ni kuba marahongoka kiongo handu hatwambirie gucokanira ta andu twambirie kumenya atiriri bara citu igwa kwatia mai magwikirwo atia thitima ikurehwo atia na ki mureke amotiga nini pero no ndimurire ndara makindo githe ndojiria tutire no turera andu reke twakirwo bara eke ngurikirie niguo ndwahijio ni makwa maundu macio roiga waiga tukiuga one time gatwira tutiura turere ithuĩ ni tui kiria turenda na kiria turenda o rugongo na ni turia tugukinya ho andu aria mateithikaga ni o ringi ni tondu wa gwiciria Kioni na Gachagua ni mararua ri kahinda ni gakinyire gathire wirugamie na maguru maku we ucireciria kuikara muhuko wa igoti ria mundu ta kanyamu kau gekira ndiura mugetaga na githungu hau gugathakaritie hau ri gauga kahana na tai ndukuona uria kuhana ureciria guikara muhuko wa mundu wa gukue uingire mbunge thonthie senate andu aria maraikia kura marauga tiga kwihenia tumurorete haha na niho ngwenda kuga atiriri ringi ni tume hau twambiririe kumenya atiri tukiuga thirikari ino ndiri nondu ireka gwitu ri ni ngugutarira ngwire na tukiuga tunogetio ni Veronica kuria mari na no twende maume kuo ri umai kuo muke tuteithanie kuria ri ni kurikitio na kamanda wake oitiga kuiciria ni rwimbo rainaga ari toro akiuga ni tui haria tutigucoka na haha na inyu mwarikia niho tukumenyera haria turathie na ne akuina by the way ugithaka nake na ona nda ukuinira umuthi ukiinuka ari kiheo kinene muno Veronica wewe na waramu wiho wa kuhingisha mundu akenda kurikia no ndakura haha reke nguye horo rugongo rwitu no nginya tumenye tukwaraniria wira uria wi mbere itu ni munene gukira kururia kanua hari nie nie ni ndakorwo bara-ini nene muno ya kuruirira Jubilee na andu aria maradunyaga kiama riu amwe yao twi mwena omwe na angikorwo nduru wamenya ni ndakuoheire nie ni ndagikwirira hani ndakuoheire ni tutume ndugu tuthie rugendo uri ungi no agweta mbere ni njui ni wenda guka hau no hau ni njui ni guka gwenda kuga atiriri hari wandu nao maturaga meciritie ni magukuo ni Uhuru o toria andu mareciria ni magukuo ni Ruto na maria mangi hari mundu ni amenye kiria aratwarira andu na nie ndikuga ndugoke kwaria gwitu uka ino ni ndwi try Daragwa ni ona ndagire kero ndigukugiria uke kwaria gwitu no ni ukunjira uria ureka ngurie pesi damu ya ririruku na twacemania na Veronica ningakuria atiriri tondu we riu ni ndironie tondu mundu mwegega no na tondu uri mwega ri abotiga nini no na tondu uri mwega ri no ukanjira atiriri finance bill ya 2024 ri yahitukiirie ku muri bunge mukituma ciana citu ihurwo rithathi riu ciuria icio ona nwambiria kwe ni wona nwambiria ukura ukoka ni ndeto ni ona irathie no tukamuria ona wageria kwihitha rungu rwa iburi ringi tondu ni hari iburi riho ri andu aria maimpeachire Gachagua na wacio ri ni mayahitirie ni kubitire Gachagua no magioka kubitire Gachagua umenye ni mabitirite Kenyans na finance bill na ikyo ndirauga tiga kwikira muko
wa mundu na hau niho ukuigwa kioni ariaria uria no gitunina itagwo kioni ni tumwite muru ukujita muru kanua gathire mata no ngwira andu horo wa ma ndiramwirire horo ndari haha gicicio giki ngioni andu BBI na kotwe nayo muthi no tungia ndeto ici turariria haha imwingire thutha gitu perfect SG meciria maria wina mo ndagike imwe nigetha turekererie na Uhuru ati ndagike imwe nyambe joki we no joki na ndagike imwe ugicokia ri na no ngwenda meciria ma SG haha mwalimu Njago ni aroria atiriri turoiga twina stake githurano-ini giki but arora giturwa gia bata kiama-ini kia SG ciama-ini iria ciothe turoiga ati ni cia bata gitaru-ini gia gatagati gutire mundu witu hau Jubilee DCP UDA gutire mundu witu giturwa-ini kiu ni ndigitama kireyara na ndukae gwiciria ciama ici itigucenjania official ya mekwo possibility ria nene no na dio uhoro wa ona gwitu kana ni kuracenjanio no my prediction is no cigucenjanio no niki kiama ki operataga nigetha gikacindana kura na kihotane na gitingihotana gitekurora uhoro wa andu aria mena kura nyingi uria maratuika handled ungiona vote basket ina milioni 5 uthakathake nayo guo no ikuonorie that's the truth tondu githurano ni uhoro wa numbers na ni uhoro wa ni kura cigana ciraingira basket iyo koguo angikorwo ni urageria ku group ihana no nginyo umonie ina inclusion iri ureka ni my thinking and I could be wrong no ndungihota kuga ni ukuhotana basket rich ya regionina kana handu hana utekuga ati ni uku include andu acio koguo ni ngiuga atiriri tungiona kwina gap ri iyo ni negotiation point ni ya guthi kuga atiriri tondu gap ndiagire gukoragwo ati yambie haro timuona kwina haro tondu riri we okiri mu Kenya tori ungi na ndungi justify ati we niwe wagirire muno gukira uri ungi nikio mheshimiwa akio ni augire atiriri public office wa Kenya thaa ciaku gusavuli ugasavuli ungihota ugatungatira andu wa Kenya thaa cia guthie ukahe mundu ungi nafasi koguo ni ngi predict in days to come ciama ici ni ikwibanga wegega na ni ukuona inclusion ni ikiingira mu tondu ki thaa ici ri kiama kia gitaru gia gatagati ri no wage presidential candidate uria uguthie 2027 koguo ri gitaru gia gatagati gigukorwo ta muhiki ithuĩ twĩna rigiji wetereire mutiri muratuonia candidate koguo ndukiuga atwira horo wa matiani ko ni muratwira horo wa rigiji ri ntungirakiuga akiri hau no matwira mati uyu uri ugathurwo no ni moyo uri utagathu na ni uri arafitio thikiriria reke ndiki koguo ni kumina na muhuto gitaru gia gatagati ni ta muhiki wetereire nigetha oke atwike wood ni groom riu nigetha twike wood ri we ni woe karamu gaku na karatathi uri wathie ruracio kono ria ruikaraga uri wona thuri maikaraga hau na karamu na karatathi ndaturaga ndikagwo nikimoka na exercise book no ni mokaga ni tondu kuri indo ciria ndikwo hau gitaru kia gatagati kiagire gukorwo ki busy thaa ici na undu ingitikaniria na mheshimiwa Kioni ni ati uguo ronire Osoro ni uratongoria iruga kana function ya mundu mataiguanaga tondu matiguanaga onyonka ki siasa niguo turera andu agitaru gia gatagati atiriri uhoro wa maendeleo wa weruri na mugategerera tukarikia sentence na mugetagirira tukarikia kiugo giothe kirathoma uhoro wa maendeleo ri mugatigaga na inyuĩ kumirugamia nuthu tondu tukiuga uhoro wa maendeleo ri turari na munene haria Kangari turahingura thoko nene muno i haria Kigumo kiugo kiwingigeria kuga kinya studio ri turugamagio tutarikitie sentence niki tondu kuri mundu utarenda muingi uigue the truth uhoro ucio akorwo ni thoko turakirwo Murang'a turakirwo thoko 25 mundu angigiria niki akorwo ni barabara ya Mau reke ndikie this is important barabara ya Mau ungigiria rikio niki uhoro wa special economic zones ungigiria indo icio ciakwo niki ni munene koguo ngiuga atiriri tugugitinda tukinegena tondu riri akorwo turerorera munene agithi Homa Bay
agaka indo tukaugaga ndanatwakira no riria turamugu oke na guku atwakire tukaugiririo ri etikuga tutiraria on the same script turi ithuothe uhoro wa maendeleo nigetha tugage atiriri gwakinya maendeleo ri nitweherie ki siasa tukamba tugeka uhoro wa maendeleo ari handu tukarugama na thirikari ari handu tuarano budget oro hararikiria maendeleo ni mega wa mbere ni auga gwathio Homa Bay gweko maendeleo na kile kiratuma kiene ati ona gwathio Homa Bay tu no rwimbo rure winagwo kange marukiinwo Homa Bay koguo hau hari na gathina wa keri ni u ndukijira maendeleo na ambire kugunyura kuru maendeleo magutukora turi andu agima kiria kiambire gukuranwo hari andu amoranirwo na mweno wa UDA ri ni kuona matiri na gitio gya gatiba anti na ndeto cia social human rights maundu maria mothe ma umundu magire gukorwo makiambiriria gwikwo niguo nguhe mweke wa guka gukuria gwakwa nimo mambire kuthira na when you lose that platform na reke ngwire tondu nitukoretwo tetini ona riu wathie gucaria giti gya kangema ni kangema kandi maragwa ni andu racia giothe kia Murang'a kia governor ndikwenda ndikiu kingi ki hau thi wa wakiuga githiniki na ndira kire cia kiriguru na ni kwenda ukiuga atiriri kana kwenda you can go for it ogitikire ukorwo gietha andu mangithira mwihoko hariwe ati ni ukumamenyerera security na ni ukumahe gitio ta andu maundu macio mathira nukurikana ria twiri mambo ni matatu kiu kiari kindu kia mbere kiuru tugicoka turathie ha finance andu guthie ira turari na ikuru demonstration cia mutungatiri ndumia kilomita 7 turagirwo ni borithi thutha mbere na gatati gutiri mundu ratwirire rogi mata kwagia na barata icio na andu magaicoka kuigwa matamuci maria marathie na mbere ni kurikana ria kwagira na demonstration handu hoke auge kiugo twamenyerete fellow Kenyans au kiria kiuga fellow criminals maundu ta macio na kuga maundu matara iyo ni rikudia igwire twetirwo criminals and terrorists ndaugire fellow criminals ndaugire fellow ni within the statement aria matharikire bunge atwire criminals go back to it atwire criminals no ndirakwira atiri niguo aria matharikire bunge na matwire criminals ni mundu wekite ri kitendo kia uragai ndenda kuga atiriri hau noho by the way ndarikuo hau noho no ndingiathire mbere ya ciana ciakwa hau noho twaranirwo na mundu gwitwo Ruto na thirikari yake development na turaiguithaniria ri no nginya wambiririe hau twambe na no ngirwa gatiba gaitu that is the beginning of our constitution niguo tuke twike maria mangi uri ungi wa bata ni atiriri tiga kunjirira no kaiciria ndariganirwo ko kanjirira ringi no goka ria keri na ria gatandatu ungiji kogura andu akirimu na ni ngurikania nawe koguo hari na ndiuka wenda turikie na iki kia niguo ndirenda second that niguo no menye ni nganeo memo my apologies for this and it is very important o uguo turagweta ri ithuĩ ta andu maumite gitaru gia gatagati ni twaire uko tunyitanirite kugitira uhuru na ndaragitirwo to ndangigitira uhoro uyu wa kumumenereria ni ithuĩ turagirwo gitio uhuru ndarekire moya menererio ndarekire Kibaki amenererio ni turai na uhuru arakoragwo na officers specifically assigned kuri Ruto akuri mundu gwitwo Moi no rio ngi kuri Kibaki agagambire uguo mundu na ngari Moi agagambire uguo kiu nikio gitio na gutiri king'otore ona kimwe kiageire kuri hwandu acio atarihire nginya ndeto cia thibitari umuthi uyu uhuru ahana muhoi thirikari-ini bururi atungatire ndangithie kanitha ndangithie bathi cia ciana ciake akioneka haria oneka kiria auga no nginya gikirwo teti na takoragwo akiario teti reke ngwire na ari na right ya kugo teti is our party leader Kenya be therio horo cio wo horo wa former president Uhuru Kenyatta kuheo gitio number 1 former president no nginya heo gitio njugi uguo tondu ki katiba ona ni protected ni gigatiba na by the way uria muronete ati kwina mjadala urarehwo kuria bunge wa cherarigi ndirawetereire uguo ndi uhinge ni undu waki kuringana na katiba indo iria ciothe cihetwo former president itingehutika in his lifetime by the way na itingenyegenio koguo gutiri kindu kingirutwo na ni turerire cherarigi
mujadala ucio ni ill conceived na ni ndigĩ support. That is number 1. Number 2, uhoro wa siasa hihi former president gwika siasa. Guti anticipated ati no eke siasa ali former president. Kwoguo ri hihi kiria gikorwo hihi akiurio ri ni comment iria ingihutia gi siasa. No advisory ri tari ungirora ria guthukite bururi ri giceria ri ni amatumagwo guka kurora kinya ithurano cigikwo. Ni former presidents ni kio iguaga ni atumwo Ghana, ni atumwo Uganda, mathi kurora uria githurano kihana no gaciriku wa githurano kiu. Kwoguo as an advisor ri as an advisor ni acceptable. I do not think there is a challenge with that. No, akiri wa mbere na nikuga atiriri ithuĩ twina gatiba njerũ Jubilee ona korwo SG witũ guo kugaga hinya wa karamu ga kiama uri na Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndũngĩia kiama rĩngĩ toria kĩraigĩtwo hau kabere-inĩ. No, the tide politics ni riri ũngĩnjũria as an advisor ligori tide politics would be tari wagirire areke kugie kinya party leader wa Jubilee a different person. Nigetha ndagakorwo na conflict of interest na politics iria arathaka. Perfect. No horo wa terms ciake na maundu make ni agiriire aheo gitio na hatire fata wa former president o wothe kuimirwo gitio. Mahinda maya tũngĩrabangire kiama aya nĩ kiama maina Mheshimiwa Kioni orerai ndimwireka orerai Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa Veronica Maina. Wa mbere ni mwakenia maitu Gladys Nyambura wa Mwaniki na tata witu Rachel Muthoni maratwirorera me handu hetagwo Karaji Lemuru na moiga ni makena na mamukira ngeithi cianyu. Nawe muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV amukira ngeithi cia Mother's Day kuma kuri atumia na airitu a bata aria makoragwo matirireire tabarira ya Kiririmbi matongoretio ni Karo wa nyina wa Besi, Karo Maina, Regina Wanjiko wa Mwaura, Kabura wa Chege mwena wa digital na muthomi wa mohoro witagwo wa Karura wa Nyoto. Handu-ini ha timu iyo ndito yana hwaini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura.